ojoria ria mahamuririo ni ruhongero ukui wareri mwena wa Olkalao ni makugirio maithori mwena thirikari ya higia kira ni rokeayo ya kumashokia rigi mugude nyoyo wareri. Atogoria anyadarwa matogoretio ni MCA wakara ukita wa captain ni matariri ya hadhareri ya humanite na fiashara anyigi kumumoro tauni neno ya Olkalao kuna reri egirete katagati wa tauni neno. Haha orona githa kageke giothe neho CPD ya Olkalaweri ungiokire kara utha tha nyanya ciotuko ni ungianyure cai na ni ungende irio to ha niho hahuranirire biashara yothe kwa momoreirwo andu a mikawa kwa momoreirwo andu a busere kwa momoreirwo andu a kioski kwa momoreirwo andu a irafu ona tukiigua ni hathane ni athire muno ni mabillion guo kara ni acoka thutha mwaka mugima tondu ni kwa momoreirwo andu acio the memesi gitau oritie thirikari ya Nyandarwa utigirira ri mahutirio ni thina wa kumumurirwo ni omaheo mweke wa mbere wa kurugamia ringi biashara ciao ona gavana witwa cera haha ni ronire andu othe moka tondu mena willing gucokia biashara ciao haha gatagate wa town na nikio rona thaici metereire oke moke monio ni MD wa reri ati megukinya hana netha mundu ambirie gwaka harie gwaka netha biashara yendere na town ni kwenderea na mbere ona ithu county government no tukuona igoti tondu mekuma mecie moke maturehere mbeca onjoria aria marutagira wira wao redini no ya Olkalao makoretwo na kigiriko kunona thutha wa gucokia ringi wira wao mugundaini uyu wa reri mawira mao makoretwo makimemendwo ni ruhonge ruru rwa reri ka itatu Olkalao town ni ta yathirire tondu tariu ungirwo uge Olkalao town yekuri ungiuga niku facing ma ya Olkalao ni aringirwo ni reri na thiini wa miaka iyo itaturi gutiri undu tuonete reri iyo ikirutirwo wira kwa kahindaini gaka to reri ino ndirahuthika ri ko andu ona no marekwo make to semi permanent marutage biashara riria reri igagituika ni gucoka ri nitukaiganira na kiria tugakorwo tuthukumite imwe cicigo iria onjoria ya mahamurithirio icokete githaka na atongoria a Nyandarwa makoretwo makimenererio mumuri uria watabanirio ni ruhonge ruru rwa reri miaka iri mihituku mari na mabuilding aria mari na manyumba manene ciothe ni ciamomorirwo na makieherio na koguo othe tutionaga undu kurekirwo kungitaru face ino ya na guku thiini wona kukuo the kianda ni kwamerereirwo gugituika githaka kungikunyuagirwo bangi kuu itiguo kiraniro gia gucokia onjoria ya yakinyanirio ni President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua hindi ya icera ria kiwira kaunti-ini ino kiumia githiru ikinyariri rigitugirio ni aikari ni thengio president tondu ni tuonete matunda maku tuurite twina makaya andu aikari a gukarau turatunegenaga tondu ngiroa githaka giki giothe ni reri ya momorire na guti undu iri eka within miaka iri guturite githaka nikuo kuraripanirwo nikuo kurekwo mituko miuru kuranyuirwo bangi na ni taoni gatagati giri fotera Kameme TV jitagwo Nyambura wa Kiruba.